icera rĩa atũri orondo ũmwe na atongoria angĩ arĩa maracereire president mũthenya wa ira nĩ rĩrambirie kũrio ciũria nyingĩ mũno cia nĩkĩ mararagĩrĩria no kũratuĩka atĩ marakerĩrĩria ũthii wa na mbere ona gũtuĩka atĩ o matiakorirwo makĩonana maitho kwa maitho hĩndĩ ya kambĩini iria ciĩrĩga kũrĩkĩrĩra. Rĩu kũratuĩka atĩ nĩ mareheirwo iturwa igĩrĩ thĩinĩ wa iturwa iria cikĩrĩ cia CAS iria ciatanyĩtwo gũkorwo ikĩheanwo ihinda rĩtarĩ kũraya. Ũhoro wa iganda nĩ kũratuĩkire atĩ ũkũria wa mbamba kaunti-inĩ ya Busia nĩ ũkũriũkio na ĩtuĩke atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩethera andũ aikari a kũu mawĩra nĩgetha onao moyonere ũboco. Ũhoro wa president gũtuĩka atĩ we nĩ egũkorwo akĩrora thĩinĩ wa kaunti iria cikĩrĩ mwena wa Western nĩgetha gũtuĩka atĩ ona waki wa mabarabara nĩ wambĩrĩria ona iria ciambĩtie gwakwo mbere ya 2017. Ũhoro wa gĩthomo nĩ kũratuĩka atĩ thukuru iria igĩrĩ ikoragwo kuo cia university irĩ Masinde Mulilo orondo ũmwe na Kibabii nĩ igũkorwo ikĩgacĩrithio nĩgetha gĩthomo gĩkorwo gĩkĩgacĩra mwena ũcio. Ici cikĩrĩ karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo na nĩ ciĩkĩrwo ona karatathi-inĩ ga kerĩ. Twauma hau tũkũrũga nginya kũrĩa kwa dondoo za hapa na pale na iria